Bado. Yarĩ kũ? Yarĩ harĩa Matathia. Icoke kiuma hau gĩthiĩ Ackamenti. Mwathiaga kũu nĩkĩ mwathiaga gwĩka kũu? Tũtiagĩthiaga gũgĩthomithio ũrĩa ciana igĩthomithagio. Rĩu wa kũnyita akanyita na wakaga kũnyita agakĩaga kũnyita. We wĩ ũmwe wa arĩa kũnyita kana wĩ ũmwe wa arĩa kwaga kũnyita? Ndarĩ ũmwe tondũ nĩndagĩthiaga ngakĩgeragĩria nĩndakĩmenyire gũtema ndemwa ya rĩtwa rĩakwa na ngĩmenya gũtema ya mũthuri. Rĩu hau nĩho ningĩ mũndũ agĩirwo nĩ mũtũrĩre wa mũiko na kũrera ciana ndiagĩcokire gũcoka ũgĩtigana nakĩo. Koguo we ndũuge ndwathomire no mbeca nĩ ũkĩũĩ gũtara? Ndũngĩnjinda. Mbeca gũtara wĩ mũtari. Rĩu njoke njũrie rĩu wagĩa ciana rĩ mawĩra marĩkũ warutaga? Nĩndathiaga biacara tondũ nake mũthuri arĩ wa gũthiĩ na thũngũ arĩa kũnyita mĩako Wajir Gĩthumo kĩrĩa Cumarĩ na gũkũ gwĩtagwo Ikamba. Rĩu koguo ciana itingĩaikarire itekũrĩa no kinya gĩthiĩ ihuti kwene na njoe thiĩ Ndũnyũ nyendie kĩrĩa ngwendia. Ndũnyũ wathiaga rĩ kuku wathiaga Ndũnyũ? Ndathiaga Kabuteria. Maĩ mahiũ gũtwara nyeni. Ngĩcoka ngiuma Kabuteria ngĩtuĩka gũthiĩ Maraigushu kũgũra itũngũrũ. Ngacoka ngacioya ngatwara Kĩrenga. Ciarĩgwo Kĩrenga ngatwara Limuru. Wĩra waku warĩ wa gũthiĩ thoko ũguo? Wa gũthiĩ no ndĩratuĩra ng'ombe. Wacoka rĩu ningĩ kũrĩmia wacoka kũrĩmia rĩ mabuti? Rĩu rĩrĩa itegũthiĩ Ndũnyũ nĩngetagwo ibuti na ngathi kwa mũndũ. Nĩ kwarĩmagia? Ndarĩmagia nĩngũkiuga kũrĩa guothe ndakĩ. Ũmũthĩ egũgĩtua gĩkeno, horerai ngoro arata, horerai ngoro arata, kĩrĩro kĩrĩa mwanarĩra, ũmũthĩ egũgĩtua gĩkeno. Ndakũgeithia mũrori wakwa, njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩmwĩko wakwa nĩ ũgacĩrĩte thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku mothe makoretwo makĩgacĩra. Nĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC Mũmbui wa mbarĩ ya Marigũ, ngagũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ rĩu thiĩ na mbere na gũtũrũmĩrĩra na njĩra ya gũ-subscribe, na njĩra ya gũ-share, na njĩra ya comment. Cokagia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku rĩu thiĩ na mbere ũkorwo ũgĩtuonia. Tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtara, gũkũhĩgia na gũkuonia njĩra. Rĩmwe nĩ tũkũrehagĩra maũndũ maritũ no mako makĩria thĩinĩ wa ũtũũro. Kwĩna andũ angĩ mokaga kwĩitũra gũkũ, kwĩna andũ angĩ mokaga gũkena gũkũ. Kĩu nĩkĩo gĩtũmaga twĩtwo the Morio Family, the only family with the positive vibes. Tũthikagĩria andũ othe na kĩhoto na tũkamahe mweke wa kwĩyaria, kwĩitũrũra na mũndũ akeera rũgano rwake kũringana na ũrĩa ekwenda na ũrĩa ekuona kwagĩrĩire. Ũmũthĩ ũranyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia kaunti ya Kiambu gũkũ gwĩtagwo Kĩmende, na nĩngũgũtarĩria maũndũ merĩ megiĩ gũkũ tuoka hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. No wega ngũrikĩra andũ metagwo Train Africa Properties marĩ okuo. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Simon Mwangi, niĩ nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Train Africa. Ndoka gũcokeria aigithia othe a kambuni ya Train Africa ngatho arĩa manyitanĩire na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa kĩndũ tũretaga mega site visit, kũrĩa tũkũmahete kamweke kao kũnyitana andũ maumĩte kũndũ ngũrani ngũrani, mohĩgithanie, macagũranĩre iwanja gũkũ na nĩ matũiyũkirie na njĩra nene mũno. Ona ithuĩ nĩtũgeire na kamweke ga kũmathomithia ũhoro wĩgiĩ wĩigithia wa mĩgũnda. Ũmũthĩ rĩ twĩ kũndũ gwĩtagwo Miami Court 001. Gũkũ twakoretwo tũkĩaria ũhoro wakuo kwa ihinda rĩa almost 2 weeks. Na rĩrĩa twakorirwo twetera aigithia arĩa me nja ya bũrũri matũmĩte andũ ao arĩa me gũkũ Kenya nĩ meokirie o enyewe. Ona ithuĩ nĩ tũgegete mũno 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 tondũ tũrĩ andũ magana maingĩ arĩa manyitanĩire na ithuĩ. We ũtanahota gũka mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, buku mũthenya waku tondũ nĩtũramwĩrire tũrĩthiaga site visit every day kwambĩrĩria Monday kinya Sunday. Nĩ twarĩkire kũmenya kũrĩa andũ a 7th day tũkoretwo tũkĩhingĩrĩria na nĩ twamaheire mũthenya wao wa Sunday. Harĩa hothe ũrĩ, harĩa hothe ũratwĩrorera, ririkana kambuni ya Train Africa nĩyo njĩhokeku mũno guoka nĩ wĩigithia. Number 3 twĩna andũ metagwo PhonePre's Kenya marakũhe ihinda rĩaku rĩa gũcenjia thimũ yaku kũndũ kũrĩa guothe ũrĩ thĩinĩ na nja wa bũrũri wa Kenya. Tũrakũhe ihinda rĩaku rĩa gũkorwo ũgĩcenjia thimũ. Wathiĩ gwa PhonePre's maũndũ maku mothe matuĩkĩte sorted. Tondũ gwĩka atĩa? Wathiĩ gwa PhonePre's ũmenye nĩ atĩ no upgrade thimũ yaku, ũtware thimũ yaku gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩ no mĩtware ũgĩe thimũ legit. No ũgũre tablet, no ũgũre speaker cia Bluetooth na no ũgũre indo ciothe cia mĩrĩga yothe. Wathiĩ gwa PhonePre's maũndũ maku mothe marĩkĩte gũtuĩka sorted. Chap chap haraka sana nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na wĩgũrĩre indo ciothe gwa PhonePre's. And finally tũgagũcokeria ngatho na gakũnyita ũgeni. Karibu sana.
Thank you very much. Gagucokeria ngatho cia mwanya muno ni tondu wa gwitikira gutwana hamwe na ithu haino muthi ratwamukire imwe kwa imwe guku ni county ya Kiambu, guku ni kibigo kia ubunge gia Kimende. Twirige guku hindi ya kuhingura nyumba nikio twiriga guku githi wa gikaro giki, so tutirigite thiini wa gikaro giki. Uhana atia? Ndie na muru ndie na uru no thau ndi naguo na ikaigua ngenete na ngatokeria Ngai ngatho nundu wa mariko maria njikite. Ini ndiari hoyaga na Ngai ni ahingiirie ihoya ria ndaturahoyaga na riu ngoiga ngumo no gocini ciake. Ini ngenete hwaini mwega nundu wa gukinyanirio ndina thau na kirigiriro ndigwite guthangania kana gucoka na thutha. Amen. No ndinyitire Jesu muru wa Ngai ni tondu hari we hena kirigiriro. Igakena ngiuga ni Ngai na ni Ngai nduire. Mwathani agocwo. Riu ri ndukigeithirira maraturire haria umere maritwa maku no ucoke ukimere kwanyu niku? Arorori ni ndamugeithia na ritwa ria Mwathani na njitagwo Miru wa Mbui wa Karanja na gikaro giki ni giakwa gitagwo gia Kabunge na ni ngoragwo ndikio na ni ngocaka Ngai ni turu wa kunjikaria ona kundugamirira. Ndamugeithia ndina thayu wa Ngai ona gwata kumwirigirira na Ngai arogocwo. Riu nguria atiriri na ndi ndamenya maundu maku nikio giatuma ona njuke twaranirie nawe haha hwaini wa muthiri. Waciarirwo ku we? Ndaciarirwo Kamandura mwena wa Rironi nikuo ndaciarirwo. Tugicoka tugiuka guku ndi mwana. Wina miaka igana? Ndingĩririkana ndarĩ na mĩaka igana. Riu nikuo ndereirwo na ngacoka ngahika o kuo. Ona mbere ya uturite mbere yo hikite ri waciarirwo mwaka uriku? Ndingĩririkana tondu hindi yo ndungĩririkana niki ndungĩririkana ni mwaka uriku waciarirwo? Ndingĩririkana ni mwaka uriku tondu mahinda macio no amenya aingĩ airitu matiatwaragwo cukuru. No ni ndarerirwo ota ciana iria ingĩ no cukuru itathire. Riu kiurire atiriri kwanyu muciaritwo muri igana kwanyu mucii? Gwitu twaciaritwo turi atano, airitu ana na mwanake umwe. Tutaririe uria mathiite na mbere na gukura wa mbere nginya wake. Wa mbere etagwo Jane Waithira. Wa keri akoragwo ku haria akoragwo haria hetagwo Matathia iguru wa reri wa station hau iguru. Wa keri ni nie. We niwe wa keri? Na nie ni wa keri. Na guo gwakwa ni guku. Wa gatatu nake ena ha mbere ya kundu kumuigua gugitwo Kabunge. Gwake ni na haha mbere. Kainyuothe mwahingire itura oro rimwe? Tondu mami witu ndari na hinya Ngai agitwamura nigetha tumuteithagie. Wa kana ni mwanake ogwitwo Njung'e na ucio niwe wa kana thutha ucio wi thutha wakwa gwitwo wa Kigica. Wa gatano etagwo Wacera, etagwo Wacera kana wa Mbui na ni akuire ena miaka 25 na agitiga mwana. Riu njuria atiriri mwaciarwo ri mwoka guku ni mawira mariku mwarutaga hindi ya mwokire guku? Riu tokire twagiuka rira mundu akinenehire, mami ndari hinya, baba ndari hinya, ria twakinenehire ndiki gikorwo ati mamu wanyu ndari na hinya na baba wanyu ndari na hinya, kai mwari mucio wa andu wa kwaga hinya? Waja mami tu aria meragwo matiri ndari kuguru kwega, disabled. Mami tu ndari kuguru kwega, ndangiahotire guthi buti kwa mundu, no athire ndangiahotire guthi gukua mai, ndangioinire ngo ona thi buti kwa mundu tondu twari na thina muingi muno. No aheirwo irio iria guka gutuhe. Ithu ni thie twari akuna ngo, ithu ni thie twathiaga rui na tugikigimara ota andu aria angi. Njuria atiri ona mbere ya mukigimarite ri kai mutarathoma mwarega guthoma niki? Tiathomire tondu muthe ndakiri wira, mami no aigua nake ndari na hinya, ithu tutiathomire. Mundu athomire ni my brother, sister akwa thutha wakwa andikitwo Mindi, ucio ni athomire na akigia na ngothi ya guthinja. Nake ucio ngothi ya guthinja ni thia guthomerwo? No ikoragwo ina kiria guthomerwo. Guthinja guti mburu tangithinja mburi muthomu kana utari muthomu? Ithoma ni ire muthinjira ni ire mwenderie.
na nĩ akĩmenyire na noguo agĩkũmaga nake ona ũmũthĩ. Njũria atĩrĩrĩ we waiga ndũrũ waingĩra ona natharĩ ndwaingĩrire? Ona natharĩ ndaingĩrire, ona kũrũ ndethingĩrĩirie nĩ kũrĩa gwĩtagwo Gumbaru nĩkuo gwatũmire ndeme. Horera tiga gũteng'era rĩu kahora. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, wĩ mwana mũnini rĩ, thĩinĩ wa itũra rĩanyu rĩ, kwĩna ciana iria ingĩ ciathiaga gĩcagi thukuru ikamũtiga mũciĩ? Cia mĩciĩ ĩngĩ no ti mũciĩ wa gwitũ. Tondũ mami arĩ wa kerĩ, ona amaitũ mũkũrũ matiathiĩte cukuru. Ũguo nĩkuo mamu wanyu ahikĩte mũtumia wa kerĩ? Wa kerĩ nĩwe warĩ Gacungwa. Hĩndĩ ĩyo andũ nĩmahikagia atumia aingĩ? Ona 5 na 6. Rĩu njũria atĩrĩrĩ, mwaga gũthoma rĩ, rĩu mwaga gũthoma nĩguo marutaga mawĩra marĩkũ tondũ mwaga gũthoma? Twaga gũthoma mami ndarĩ na hinya, na nĩguo ndoiga twathiaga ngũ, twathiaga rũĩ, ona kũrĩma nĩ twakĩrĩmaga, ona gũtua mahũa marĩa metagwo mboreto, macio nĩ twagĩtua twambĩrĩirie, kwanja ta nĩndambĩrĩirie na ndururu gũtua. Rĩu wacoka rĩu mwatũrĩte mũrutĩte mawĩra macio? Nginya mũndũ rĩu akĩaga gũkaigana akĩthiĩ gwake ũrĩa ũngĩ gwake. Rĩu we wahika mwaka ũrĩkũ? Ona guo ndingĩririkana. Haya, kĩũria kĩa mbere nĩ atĩrĩrĩ, we rĩ, kũringana nawe rĩ, we nĩ ũroneka ũhikĩte kũndũ kũrĩa gũkuhĩ mũno, tondũ mwĩroreri wakwa nĩgetha tũgũtarĩrie tũkwĩre kwa mami wa mami wa cũcũ witũ, ona ũngĩtana wega haha Gathuru no kũigua it's not very far. Yũri nĩ atĩrĩrĩ, we rĩ, ũgĩthoma ũrĩa gũkũ gĩcagi-inĩ wonaga mũthee gũkũ? Mũthee wa gũkũ? Baba. Nĩ ndamuonaga. Ĩni. Ndiakĩmuonaga akĩrĩ mwanake na ningĩ rĩ mũirĩtu. Mwacoka ũka kũnyitanĩra kũ? Tũtiagĩcokire o ta ũrĩa mwanake na mũirĩtu makĩonanaga na tũgĩcoka kũhikania. Nĩ mũgwĩka ũhiki? Aca, twekire wa kĩrĩa wa mabebe-inĩ. Wahikire mũthenya ũrĩkũ? Kona ũririkane? Ndingĩririkana niĩ. Wekorire oro ũguo nĩ oima kwanyu oya nguo woka kũu? Nĩ nagĩtiga oiga nĩ agĩa na mũndũ na agĩthiĩ wĩra. Rĩu akũikia mũthenya ũcio no gũtiga gũtigire? Arokire agĩthiĩ wĩra, arĩ ndereba, na ĩkĩra nyina nĩ ndagĩa na mũndũ kũu nyũmba, ndiagĩcokire gũkiuma kuo. Nĩ gwathire kuugwo kwanyu mbũri yene mũtikamethe gũkũ? Mũkũrũ nĩ athire na akiuga mbũri yanyu mũtigethe gwakwa. No kĩambia gũikara gũkũ? Ngĩambĩrĩria gũikara gũkũ. Rĩu kuma hau mũtũrĩre waku wathire mwena ũrĩkũ? Rĩu mũtũrĩre wakwa rĩu watuĩkire wa gũikara gũkũ, na no ndangĩthiaga kũrora mami. Wakĩigua ndarĩ hinya ndaina tũkwaga twarĩrwo nĩ rĩrĩa ndangĩgire twana twakwa rĩrĩa itanakĩgĩa twana ngamũtwaragĩra. We nĩ wamũtwaragĩra ũtanagĩa ciana? Itanagĩa ciana. No ngorwo nĩ ndagĩkamaga kagombe ngagĩtwara karia. Kaĩ wahikania wakora kũndũ kwĩna ng'ombe? Ndaheirwo ng'ombe na ngĩkĩmĩrera my brother ya nyina ũmwe na mũthuri wakwa. Agĩkũhe ng'ombe? Nĩ aheire mori. No kĩambĩrĩria gũgĩka atĩ? Gũgĩtungata. Rĩu thutha ũcio rĩ, nĩ ũgũcoka ũtanaherwo na ciana? Ndacokire ngĩtanaherwo na ciana. Rĩu nĩcio ciathiaga gũtwarĩra cũwe tukũ na karia. Na rĩu ciana ciaku ihana atĩa ta citarĩrie? Ciana ciakwa nĩ 5. He Ng'ang'a, he Joyfully Ng'ang'a. Ũcio nĩwe wa mbere? He Esther Wanjikũ nĩwe wa mbere. Joyfully Ng'ang'a nĩwe wa kerĩ. Sausi Mũngai Lucia Njeri nĩwe wa gatatũ. Sausi Mũngai nĩ wa kana. Na Francis Ngũgĩ. Haya, kĩũria kĩa mbere nĩ atĩrĩrĩ, mwana waku wa mbere Wanjikũ ũcio wa mwĩta Wanjikũ rĩ, aciarirwo mwaka ũrĩkũ? 1977. Mweri cigana? Mweri wa kenda. Mweri cigana? Mweri wa kenda. Mweri cigana? Mweri nĩ cio itoĩ no nĩ njũĩ icio. Aya, nake Ng'ang'a aciarirwo mwaka ũrĩkũ? Aciarĩtwo December, itamenya nĩ 19 cigana. Nake Njeri? Njeri aciarĩtwo mweri wa ĩtatũ. Ndiakĩmenya ndiakĩnyita nĩ 19 cigana. Nake mũndũ gwĩtwo Ngũgĩ. Wakĩrũga Mũngai? Mũngai nake arĩ wa mweri wa ĩna. Ndiakĩmenya 19 icio. Ngũgĩ nake arĩ wa mweri wa 11. Mweri cigana?
ndiui kae mutaigaga rekondi mutaigaga ndui riu ti rekondi ndirakiruta ti nyamu cia kiriniki ngiri nacio ondu rekondi yake korwo na kiriniki ni riu njuri atiriri wiga atiri ni uragitaririo horo wigie ciana cia kuria cia giciarirwo no waheana matuku kuringana uria matariĩ na ndaigua wiga ndwathomire no hindi wathiĩte gĩthomo igumbaru yarĩ kũ ari haria matathia icoke kiuma hau githia skamenti mwathia kuu niki mwathia gwika kuu tutiagithia gugithomithio ra ciana igithomithagio riu akunyita akanyita no akwa kunyita gaki akunyita wewe mwari akunyita kana mwari akwa akunyita ndari umwe tondu ndagithia ngakigerageria ndakimenyire gutema ndemo ya ritwa riakwa na ngimenya gutema ya muthuri riu hau niho ningi mundu agirwo ni muturire wa muiko na kurera ciana ngiagicokire guo ucoka ugitigana nakio kuguo we no uge ndwathomire no mbeca ni ukiwe gutara ndongejinda mbeca gutara wi mutari riu njoke njurie riu wagia ciana ni mawira mariku warutaga ni ndathia biashara tondu nake muthuri ari wa guthi na thungu aria kunyita miako wajia Githumo kiria Sumari na guku gwitagwo Ikamba riu koguo ciana itingĩikarire itekuria no kinya ihuti kwene na njoe thie ndunyu nyendie kiria ngwendia ndunyu wathiaga riku ku wathiaga ndunyu ndathia kabuteria mai mahiu gutwara nyeni gicoka ngiuma kabuteria gituika guthimara igushu kugura itunguru ngacoka ngacio ngatwara kirenga ciarego kirenga ngatwara Limuru wira waku wari wa guthie uguo wa guthie no ndiratwira ng'ombe wacoka riu ningi kurimia wacoka kurimia ri mafuti riu rira iteguthi ndunyu njetagwo ifuti na ngathi kwa mundu ni kwarimagia ndarimagia niko kiuga kuria gothe ndake ugo gutakiri na ihenya kwa nyina wa Jambi Kienjeku ngoima hau ngathi kwa nyina wa Njeri wa Mucori ngoima hau ngathi kwa John wa Atha na ngacoka ngakirimia kuria kungi ngitagwo hindi urarimia niki na muthuri waku ni anakiruta wira hindi o gutiari thimu tondu ni angeko kwa thimu ni angiakindumagira mbeca na thimu no hindi o gutiari ona angianini na mieri 9 kana ni mieri 8 no riria akainuka kuo hindi muthuri waku angiathire anini na mieri 8 na age gukorwa ni acokete na ndingiagicuthiria ciana no kinya githeci cathiria ya kuria riu no akiambiriria ni mwakiambia kurera ciana ginya ciana cioka kuiganira ri ciana cioka guka ona agithiaga uguo riria hinda ririuka akamarihira cukuru mwaka mugima agatiga ciana ciake cukuru na ninga gicaragia kindu ya kumahe gya kuria ciana ciaku ciothe ni thomu gutiro tari cukuru othe mathomete nginya ku ng'ang'a twambirie na ng'ang'a Wanjiku athomete nginya kirathi kiriku kinya 8 na ng'ang'a 8 othe kinya 8 ni marikitie magacoka hindi o muthe ndakiri na wira munene ndakiri na mbeca hindi yo atwarire Wanjiku college ya gutuma burana agatuma pateni na agatuma ici ingi cia mahua ng'ang'a nake agithie makanika nake agithie makanika ng'ang'a Njeri nake agithie gwa gutuma nguo na ke Mugai agithie makanika nake Ngugi agithie hai ucio ni akoreire muthe atonga agitwarwo kinya hai arikia hau ni acokire agithie na mbere na githomo arikia hai ni gwathire college agithie college ya media no wagweta media riu no wambiriria kurera ciana ciaku ni ciambia kumagara uguo we wacoka wathie ku ni ndatigwo o guku muthuri anjigi akihikiirie ndie kundu kungi ndirimagara riu ciana ciaku no urani ciana ni ciakura muthuri waku acoka akagukuhuruka ri muthuri wakwa acoka kuhuruka ciana ciakwa igimarite ciothe acoka kuhuruka tutigitwo nake ithueri wathire atia ndarwarire tondu okire kwi Juma akirara Juma na Kiumia Jumatatu akiroka guthie niguo arwarire rucini na ngimutwara ki Jambi na ndahutirio ni ndagitari wa mundu
athirire eka coti no horo ucio githira ku muthuri waku ndari murwaru agioka gukua ndari murwaru ni kiundu gia gukovaneirio ro uguo ni kiundu kia nyitire uguo rucini na thutha wa ndagitari gugicoka gukiuga igire ni maguta mathiururukiirie ngoro ni gutungu hari mutungu kana hari mutungu riu kiuria giakwa ni atiriri nguri ni atiriri thaa ici riri muthuri ni agikua ni undu uriku ririkanaga muritu muno mwanagerera thiini wa kiko-ini kianyu kana maundu maritu riu ni ndirikanaga tondu rekei ndimwire thakame ni nditu igitigana tondu ria waniguo ni mwanyitana na mundu mwatuika ta mohithanio na icoki rimwe tondu na ta riu ni njikaraga ngaririkana korwo ni riri ariho hihi hau ndi tiho ingiri mbere urona ngiri mbere ya hau uri uguo ni kuona ati ona wakirwo manyumba maya mothe nduonaga me mabata rekei ndimwire mwendwa ni muritu ni wigua wiruniri tondu gikuo ni kiega na ndikiuru gitigithanagia mundu mendanite ni maundu mariku maritu mwanagera na mundu ucio waku ni tugereire maundu maritu tondu kwi hindi iceni ciorite athiriba muriu njuge ni anyotokaga igithie kiurira athiriba ni aikarire miaka 3 guku mucii riu ni ndataragia gia kuria na ngacaria gia kurihira ciana cukuru na tutire hindi twang'othanirie ona hanini kana tukiaraniria uru kinya hinda ria Ngai amutemeire njira agicoka wira riu njuri muturire-ini waku wa kihiko ri ungiuga muturire ucio hana utura ni hiko cia matuko mayore ciina mbara iria ingi ciina nditiku we muturire waku wa kihiko wahanaga atia ni muturire wakwa ndwari muru wari mwega muno tondu na ndire ndarara ngirira ona ndire ndarara nyuitwo kofi ni mundu ona ndire ndora ona hituhe hakuhi ndire ndora niki kiagiragia ura niki kiagiragia uhurwo kofi ni njuge mugikwa igire mathano ameke undu kimwe matiaga gukongorania ona twakongorania twikaraga thi tukaraniria na tugacokanu ku gutia kuona mathina macio mothe niku muthuri waku ahurukire mwaka uriku ndirikania ahurukire mweri wa 7 no ndimenyaga kwari muri cigana no kumari ahurukire na miaka ta igana thiku mweri wa 7 ni wakanina miaka 12 ku miaka 12 ukoretwo tari na muthuri na muthuri Jesu riu njoke riu kuma hindi iyo kuma muthuri waku akua ri ni maundu mariku onete macenjetie muturire-ini waku ni njuga ndire thina nyonete tondu na ciana ciakwa ndikionete thina wacio ona nyonete Ngai atuikite wa mwena witu tondu ni athiete agitutemagira njira iria tutangitemerwo ni mundu no tutemeirwo ni Ngai ni maundu mariku macio wonete muthe ati angiokira muthenya umuthi onake no one maundu mani macirikitie gucenjia ni njuge Ngai ni akite maundu mega na ndatigite gwika no eguthia gikaga ona ngahoya ihoya ta Jabesu Ngai ahe muturire mwega na muturire utari na mathina muturire utekunyaririka nigetha hote gukinyukithia ciana ici ciakwa ringi cikinyukithia ku gutina mogaruku onete aca ona guku gwaku guticenjetie riu tia gwicenjia hina mwaka uria giakire na mwaka uria giakitwo ri tondu nake angiukira no akimenye no urie muci ukani wakiri wake ri hatiri undu ungi niki kingituma urie kana wari wake tatwire niki ugarurukite ugoka undu ungi mwiru nyona ndendo twire atiriri ura ndendo kuma muthuri wakwa athia ngiuka guku ni gwakitwo kina ni guthiite maundu muri ndendo tuhe itondu mwirori ndakiria mona ni njuga nyumba ya mbere ni yokire na giakwo ni giakwa na gikiona mahiga na githimindwo na gikwa maundu maria mangi na ni wega kumatariria ndumere tuikaraga nyumba ya ndoro mbere ka mbere ndaikaraga ka rumu igire niko ndahikiire kagicoka gagikara Ngai agitutanahania tugiaka ningi ya mathirebu ya rumu 3 negekirwo ndoro thiini negikinyirwo ona muthe agitwo eguo niguo yatarie igicoka riu ningi ikioyo ingi igiakwa ikienjerwo muthingi igithimindwo igikirwo tairo igicoka igikara uguo ndugira kimera no wakurutire wira ucio nigetha makimenye ndivura jesi ngogikaraja 2017 gwo twarutira wira ucio ni karaja warutire wira ucio aracoka ninge aroka araikara njira mami ni gugwakira nyumba
ni ndamwirite ndagakeria tondu ti nguru akijia ni gwakira ono kenda no tekwenda ngikimurora ngoro yaku ikwenda niguo gwika ni aragiakire ya mahiga ya rumu ithano na aragika maundu uria nyumba igikagwo niguo etari ikinya kiria gutiri kundu gutari thitima maundu mothe ona nja ndiumaga maundu makwa mothe njikagira guku nyumba na ngona Ngai no kwa mwambararia ona thia gika maundu manene agacoka agagiuka agakira ng'ombe itiakagirwo na mahiga ni kwarirwo ciaragirwo riu akire na mahiga na agacoka igagiakirwo iguru na Ngai no ekumuhe arehe ng'ombe cia gukama nigetha nyonege gya kunyua riu ndakuga we no wende ng'ombe iria muno tondu na ta ndikikira ndirikinyuaga urakimakio ni horo agikoro Murungu ni ahota gugwakira nyumba ihiga no mbeca cia iria angiaga one hau niho ndirenda riu kiure giakwa ni atiri ni maundu mariku we wonaga ni wecirite muthenya umwe ni ugakorwo ikarite muturire ta uyu ona ndieciritie ona ndiakomete no Ngai gocio ni Ngai ati kwi Ngai matuini no iga ni akaruta mundu riri-ini wa mutware riri-ini uyu ungi na ni akaruta muthini kira-ini amunitware aria ni na nene kwina mutumia uratwirira hawa-ini umuthi na ringi na twana twakiararira ringi ni kuri arimi atoria we warimagia na akorwo ati onake no gwethera ringi maratwiragira meja ya bururi marutaga mawira maritu muno kwigiginyania gutindikana na kugera ruini rungi we kuringana na uria Ngai aguteithia we ni mwana uratumire wikare wega ati na wikare maica mega no wikare mucio muthaka uguo na andu monene wikarite wega hi mutumia ta ucio ngimwira ati horo igiuriri wena wa ciana ciake ingimwira arere ena ngoro theru na arere na gikeno na arere Ngai amuteithirie ciana icio ciake tondu na ici ciakwa ciana ruta wira muritu ithe agite wira ni ndirarutaga wira ucio ni ithe ni atema miti akendia makara agatina makara ciana ici ciakwa igathiaga kambi kuria nu kwenda makara angikorwo ongo matino na mundu wa kwenderia makara ithu ni twakomagwo gututarite tondu makara matino na mundu wa kwendia no riri matiakuire ngoro ona no mathire na mbere na Ngai aracoka nake aramarathima na marandathima koguo arere ciana ciake atari na gikoro kina ku thiini na Ngai akamuonaga haria ariumagaragira nigetha akamonera mutu riu njuri atiriri no akiugo horo bigi kurera ciana wega mundu abati ukorwo akirera ciana wega nigetha ciana muthenya umwe Ngai nyagagukira ni ndaciarirwo te ta ndariria ni njuge ngiheo ngugi kwari na thina tondu ona ithe wira gutiari wira mwega ona mahinda maria ni ndathire mataneti Kinjabi guku kwari 300 tu o makuria Kinjabi tondu ndio gutiakire goro thibitari no ni ndokire kira ndakiheagwo ni ara makindugire thigo ira mandugire ngaigua njiganire na ngaigua tari o nyama ndiraria kwajona ngenora muno kinya njirage muthuri ona ndanora kukira riro koragwo wira ni tondu Ngai ni arathima kiria ndiraria na riu ni ndaigua ni maita maingi muno ndaigua kiuga cucu witu ari hokai ni tamukorereire cucu mami witu akure na miaka 55 na agikua Karanja ari na mieri 4 ni ndari na mieri 4 agikua ari na mieri 4 agikua Karanja o icuwe wa baba wao tondu mami agikuire mbere ya cucu wa baba wao riu ni ngiciarwo ringirerwo ri wonaga ta ndahana mwana ohana atia ni njuge mwana wakwa akuririo ni Ngai tondu mahinda maria ndaheirwo muru wa nyina na muthuri ni gwakomire Kinjabi na Kinjabi thibitari ndungithi na mwana oronga no kinya tigwo utonye thaa 7 no utonye thaa 10 kuma hau mami witu akirwara agikoma Kenyatta mieri 3 na ndungiathire na mwana no kinyagia mwana mutige oke ungekinya hwaini koguo ni Ngai wa murerire tondu we ndari hindi ongire ta ciana iria ingi unini wakwa ndahanaga atia unini wake ndari na mathina ona ndagithumburaga tondu na ngithibuti ndakiriraga ndamutiga mucia heo turo kaiganira riu kuringana na urorete ni ati we wina waiga wina ciana 5 ni wecirigete muthenya umwe Ngai no atume we ukorwo mwana waku wa gatano no ungituma umire ona rangi no tondu no magiguteithagia ni njugi atiriri Jakubu na mundu gwitwo Esauri
maciarĩtwo marĩa mahatha. Na Esau nĩ arathimĩirwo rũru-inĩ nĩ Ngai. Koguo nake mwana ũyũ wakwa rĩ, arathimwo ta Esau rĩrĩa arĩ rũru-inĩ. Na nĩ ngenaga na ngakena nĩ othe. Na ngoiga Ngai amarathime, ona makiumagara matikanoimagare mainũke moko matheri. Mĩhuko yao ikarage iyũrĩte. Okay, rĩu rĩ nĩ twagĩcokire rĩu tũgĩũka na tũgwaiga mweri 2017 ũgĩakĩrwo nyũmba ya mabati, ũracoka ũrakĩrwo nyũmba ya ihiga. Hihi tondũ twĩrĩgaine nawe mbere ya tũhingũrĩte, tatarĩria mũrori waku, hĩndĩ ĩyo ũroka kũhingũrwo nyũmba nĩ maũndũ marĩkũ mathiaga na mbere? Hĩndĩ ĩyo gũgĩũka kũhingũrwo mweri wa kenda, mweri 3, niĩ nĩ ndaikarĩte kwa Karanja gwakwa rĩu ndĩ mũrwaru kũrĩa Mũrang'a ta mĩeri 2 na nuthu. Na nĩ ndarĩ mũrwaru mũno, Ngai agĩcoka akĩnjiguĩra tha, agĩcoka akĩnjarahũra. Na hĩndĩ ĩyo yakĩhingũrwo, gĩgakinya kũhingũrwo, nĩ ndakoretwo Ngai andũgamĩtie na ngahota gwĩtira. Nĩ tondũ ndamwĩraga Ngai ũririkane igongona rĩrĩa rĩgũka gĩikaro gĩakwa Jehova, ũkorwo ũndirĩ ũhete mũgate wa ũhonio, nĩgetha ngakorwo ndĩna riri ona gĩkeno. Na noguo Ngai wahingĩirie. Nĩ tondũ ugaga atĩ guoko gwaku ti kuonju, ona gũtũ gwaku gũtirĩ njika, ona maitho maku matirĩ njereri. Nĩ wacokire ũkĩndũgamia na ngĩtuĩka wa kũrũgama na gweterera igongona rĩrĩa rĩarĩ gĩikaro gĩkĩ gĩakwa. Na igongona rĩu nĩ rĩokire na rĩkĩrũgama na rĩkĩagĩra na rĩkĩgacĩrĩka. Na ngoiga atĩ nĩ kwarirwo metha, na metha yaragwo arĩi meho. Yakwa nĩ yarirwo na arĩi magĩũka. Nĩ tondũ kũrĩ warire metha na gũtiokirwo, athire mũkĩra-inĩ ya barabara gũcaria andũ arĩa megũka marĩe kĩrĩa gĩkũrugĩtwo gwake. Rĩu nĩ ngenaga na ngacokeria Ngai ngatho tondũ ndandiganagĩria. Kwĩna andũ aingĩ mũno we nĩ tondũ ũikara na andũ gũkũ gĩcagi, nonaga rĩmwe nĩ tũkaga tũgeta andũ gũkũ gĩcagi tũkamahe irio, ona rĩmwe ona kwĩna andũ tũteithĩtie gwakĩra mĩciĩ gũkũ thĩinĩ wa itũra rĩrĩ, na ũgakĩigua mũrugo no areka maũndũ marĩa mangĩ mothe. Hihi ũndũ ũcio we wĩrutaga atĩa naguo? Niĩ njugaga atĩ guoko kũrĩa kũrutaga nĩguo kũrathimagwo, nĩ tondũ kũrĩa kwamũkagĩra gũtirathimagwo. Na ũrĩa athiaga akĩrathimagwo nĩ andũ, nake Ngai akaigua akamwararamagĩria mĩhaka. Nĩ tondũ kwĩrwo rathimwo nĩ Ngai gũkoragwo kiugo kĩega mũno, tondũ no ngĩndehera kĩ kana kĩ na ndĩrũnjĩre ndathimo ndingĩrathimĩka. Rĩu kĩũria kĩa mũico nĩ atĩrĩrĩ, kĩũria nĩ atĩ wambĩrĩirie gũthĩnio nĩ mwĩrĩ? Nĩ njuge kuma rĩrĩa mwĩrĩ wambĩrĩirie gũthĩnia, rĩu ndathiĩ mĩaka 32. Tondũ ndambĩrĩirie gũthĩnio mũthee muoyo, ona oigaga nĩ niĩ ngũmũtiga. Mũthee wakuonaga tarĩ we tarĩ niĩ ngũmũtiga, no nĩwe Ngai. Ngai endire ethurĩire kĩrĩa we kwenda, ekuire kĩrĩa ekuire we nĩwe wathire, niĩ ngĩgĩtigwo. Nĩ tondũ tũtiaciarĩtwo nake, o mũndũ aciarĩtwo na rita rĩake, na niĩ njiarĩtwo na rita rĩakwa. Koguo njeterere mũthenya wakwa, wake nĩ gũkinya wakinyire. Weterere mũthenya waku? Kaĩ ikaragwo wetereire? Tondũ ndirĩ mũtũri gũkũ thĩ. Nĩ mũgeni na mwĩhĩtũkĩri. Ũgĩkua ũtige ciana naũ? Ngai. Ũtakĩrĩ ũranjĩgaĩra? Ngai eho, ona rĩu gĩtwa atigirwo mũthuri wakwa. Na maũndũ mothe no mekwagĩra? Na maũndũ mothe no mekũgacĩrĩka. Ndanacũthĩrĩrio nĩ andũ makoiga ndĩ hakuhĩ gũkua. Hĩndĩ wanarora nginya andũ makaiga nĩ ũgũkua? Nĩ ngũkua na mũthee ho. No nake Ngai akanyambararia na akandũngĩria agacoka akahanda, makoiga nowe, arĩa angĩ makoiga aca tiwe. Nĩ ũrĩa Ngai angĩkaga maũndũ mega. Ona rĩu ndĩrerwo maitho mena thĩna, nĩ ndĩramwĩra hingũre ta Batimayo, matuĩke makuona. Maitho maku mena thĩna? Rĩu njoke ngũrie atĩrĩrĩ, kĩũria kĩa mũico nĩgetha tũrĩkĩrĩrie, waiga maũndũ macio mothe, waiga wanagerera maũndũ maritũ mũno thĩinĩ wa ũtũũro waku, no nĩ ũndũ ũrĩkũ wanakenia ngoro yaku ũkona ũyũ Ngai nĩanjĩkĩra na njĩra nene mũno na nĩngũtũra ndĩmũgocaga nĩ tondũ waguo? Nĩ njuge nĩ ngenaga na ngacokeria Ngai ngatho, nĩ tondũ mahinda marĩa mũthee athire kwĩrĩtwo nĩguo mũtĩ wake nĩ ũgũthira. Andũ moigaga mũciĩ nĩ ũgũthira? Nĩ ũgũthira na ndũkarũgama rĩngĩ. Na
kwiragwo murata wa mundu haria waiga mundu nawe hau niho waigwo no ni nĩnjĩtĩkĩtie atĩ niĩ ndingĩigĩka nĩ tondũ Ngai eho tondũ mũciĩ wakwa rĩu andũ nĩ makamakaga tondũ ũguo tiguo matarĩtie ngoro ciao ciatariĩ na tiguo ngoro ciao mehokete atĩ nĩguo gũgaikara no rĩu nĩ monaga anga nĩ kwambararire makĩria rĩrĩa mũthee arĩ ho ngoro ciao igacokagia ndundu na ikona mĩario ĩrĩa mararia nĩ gũconoka marĩconokaga ndakurie nĩ ũndũ ũrĩkũ wanona gũkenia mũno nĩ kĩndũ kĩu kĩana gũkenia mũno mũtũrĩre-inĩ waku kaiga kĩndũ kĩu nĩ kĩangĩ tau nĩ kĩndũ kĩmwe kĩanangenia memerekia TV-inĩ ũndũ ũcio wanangenia mũno na ngoro nene mũno tondũ ndiecirĩtie mũthenya ũmwe wa mĩthenya ĩmwe no gore ndĩ handũ ta hau we nĩ kĩu kĩana gũkenia we niĩ nĩ njuge nĩ ngenaga na ngacokeria Ngai ngatho tondũ njĩra ciothe nĩ Ngai ũtemaga no ndũkanaigue ũru atĩ mwana wa ng'ania nĩ arathimwo nawe wĩigue ngoro eterera waku kĩrathimo gĩake nĩ kĩrĩũka na wa mbere ona rĩrĩa twanathiĩ Mũrang'a twathiĩte mbere hĩndĩ arutĩte CD na ya mbere twathiĩte na baba warĩ muoyo na ya kerĩ twathire atarĩ ho koguo onanio wake no tugi wake na gũtambũrũkĩrio guoko nĩ Ngai wambĩrĩirio kuma hĩndĩ ĩyo kinya na ihinda rĩrĩ Ngai no athia amumĩte na thutha kiurio kĩngĩoro kĩuria gatatũ ni njakũria ũhoro we ni ndakwĩra ni nyonete nĩ ũndũ ũrĩkũ wanonoga gũkenia nĩ ũkĩonete maruo nĩ ũndũ ũrĩkũ wanona mwega we mũtũrĩre-inĩ waku gagũkenia nĩ ngenaga tondũ Ngai nĩ akĩrathimire mwana wakwa ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa gũkenagia na nĩ andoraga ona arĩa angĩ na nĩ njua kinya ona arĩa angĩ mataheaga rĩ ona marathimwo andũ makorwo marathimĩtwo ũndũ ngũrani na ndũngĩkĩigĩrĩra mũndũ mũrigo ũrĩkĩke atĩ o mũndũ aheanaga kĩrĩa nakĩo nĩ ngenaga tondũ nĩ ũkĩndungataga nĩwe ũheaga gĩa kũrĩa ona nĩwe ũheaga gĩa kwĩhumba na ngera Ngai nĩ mwega ona mangĩgakinya mahinda marĩa magakinya nake Ngai akamaririkana na mamũrĩre mũndũ wa kũmatungata rĩu rĩ niĩ rĩ ko taramera nĩ wokĩte ũhiki wakwa nĩ ndokĩte na nĩ ũhiki wangenirie na warĩ wa magegania ũtarakiuga ũguo na nĩguo ndĩrenda ũkiuge rĩ ũndũ ũrĩa wanagũkenia mũno gũkũ nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩ ũrĩ weka ũhiki ona ndiakomete njugĩte atĩ gũkũ gwakwa nĩ gũkagĩa ũhiki ona mahinda marĩa okire akiuga we nĩ arenda mũirĩtu nake mama yake mwĩra nawe ũtware mũirĩtu mwanake wakwa endekane kwanyu na agĩthiĩ akĩendekana na agĩgĩũka na tũgĩgĩthiĩ kuo na mũirĩtu tũkĩendekana nĩ aciari ngoro yakwa nĩ oragia atĩrĩrĩ Ngai ndirĩ ndona ũũ ũgũthiĩ atĩa no Ngai nĩ agũtwarithirie kinya ũgĩkinya mũthia no kĩgacĩrĩka ona ngoro nyingĩ itionete ũguo ta nĩguo gũkahana igĩthiĩ ikĩrika na kũgĩa na ngoro nĩ ũndũ ũrĩa monire kwĩna gĩkeno kĩnene njũria atĩrĩrĩ andũ aingĩ mũno matirĩ mona mũtumia wakwa handũ tondũ mũtumia wakwa ndakĩrĩ agĩka interview handũ kana akĩumĩra handũ TV-inĩ ta matarĩrie ũrĩa mũtumia ũcio akoragwo ahana rĩu ngiuga kwĩ mũtumia nĩ kũrĩ mũtumia wa kĩrathimo tondũ niĩ kaingĩ nĩkuo ngoragwo thiĩte rĩrĩa ngũigua mwĩrĩ ũru ndirĩ ndona ndorete Manyira ndirĩ ndona akĩigua ngoro ũru atĩ nĩ ndathiĩ na ndirĩ ndona akĩaria tondũ kwĩ mũndũ waragia ũru tondũ nyaciara we hau nĩgetha akuge kiugo kĩrĩa ekuga niĩ ndirĩ ndona ona ndarĩ acokia kiugo ndĩ hau ũcio nĩwe mũtumia ũrĩa ũngĩendie mũrũgu akorwo enake nĩ Ngai wamũrire nĩ Ngai wamũrire tondũ Ngai nĩwe wamũraga ndĩna ciana ithatũ rĩu ta merũ ũrĩa ciĩtagwo marĩtwa ũmwe etagwo Blessing Wangui ũcio ũngĩ etagwo Wanjirũ ũcio ũngĩ etagwo Wanjikũ na Ngai nĩ mwega tondũ nĩ ndĩratũraga na ihoya kuma Dithemba nĩ arĩ marakuanĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ gĩakwa ngera Ngai we nĩwe ũĩ ngathĩka ciothe ona gwata kũgathũrania nĩwe na Ngai nĩ arakire maũndũ mega gũtirĩ aramaigire mũndũ kando na kando na gũtirĩ mũndũ wĩna thĩna Ngai gwa gũcokia ngatho nyingĩ Ngai ndĩna gĩkeno kĩingĩ thĩinĩ wa ngoro yakwa na ngaiga Ngai amarathime ona marathime na meke maũndũ mega kĩũria nĩ maũndũ marĩkũ we nĩ kĩndũ kĩrĩkũ ũtũraga ngoro yaku ĩrirĩirie atĩ ũngĩkĩgĩa nakĩo kaũndũ gaka nĩ ndũraga ndĩrirĩirie mũtũrĩre-inĩ wakwa atĩ no nyende kũgĩa nako nĩ kaũndũ karĩkũ ũtũraga wĩrirĩirie rĩu ingĩkiuga nĩ ũrĩkũ ndĩriragĩria
Gutiri njigua njiganĩire. Rĩu tondũ thaa ici we nĩ wakiuga thaa ici kũringana na ũikarĩte waiga mũthuri waku agũtigire mĩaka 12 mĩthiru, we nduona ta ũngĩenda mũthuri ũngĩ wakũnjĩka atĩa? Sindwe rĩu tondũ menya we wĩna mĩaka thaa ici waciarirwo 1969 koguo 2025 minus 1969 goja 1969 sorry 59 wasio 1959 koguo wina miaka 66 wina miaka 66 ukire mundu very young mundu munini agĩkorwo wĩra wĩ mbere na miaka 74 ri we wina miaka 64 kwĩna 74 we wasiri kuringana na kibande gyaku kuringana na kibande riu hawe niyo ikibande-ini no aigua ndateire miaka tondu tutiakiwa ibande-ini kugia bakiria agikorwo mukuru wakwa ena miaka 74 ri nie gukura ndira mwatiganite na miaka igana nake na miaka 2 koguo ena miaka 74 74 wathuku we wina miaka 72 mutiganite na miaka 2 okay riu waiga gutie kindu ngiriria muhuro uyu wa riwa ndiri no kiugo kia Ngai ni maundu mariku Ngai agwikire ugutura mucokagiria ngatho nginya riu wiho nginya hindi utagakorwo wiho ona no njokagia ngatho na ngira Ngai ni thengiu ni tondu matuku macia njigite niwe unjigite ona maria nguikara no gukorwo njigite ni tondu gikeno kinene ni kuigua ko ni njigue mwiri wakwa nduri na thina ona no njokagiria Ngai ngatho ni tondu ndimwira mirimu yothe gutiri mirimu atari yahonia yahonirie kana Kanjairu akionia Namani akionia mutumirite miaka 12 ona akihonia Batima wakituika wa kuhinguka maitho ona ni njatagirira tondu wenda nogaga ni gwitwo no ithu ni tunoga ni kumwita ko ni njigue ngoro yakwa njigue mwiri wakwa wina thayu no njigue ngikena andu ayo othe maraturira hana andu aya nio manyitagirira muruguo na nio marugamaga hamwe nao nio mandeithagia nio marugamaga hamwe nani andu ayo ngimera atia ni no ndimerie ni thengiu na Ngai amongagirire na kamarathimaga uguo noguo kumera tu aria manyandikite ni amarathimage na akamongagirira nigetha makona gya kuheana okay Ngai amarathime na meke wega heno ndutanjirite ungĩcia ati no ngĩanjĩra ndiri haya thank you so very much ucio etagwo nyina wa Ngũgĩ tũkĩte kũmũcerera kuma hĩndĩ twahingũrire nyũmba tũkoretwo twĩ nake gũkũ ũguo na twagĩa na chance yake ya kũigua mawoni make na kũigua by the way kuma hĩndĩ ndaciarirwo ndiramenya mami aciarirwo kũ aciarirwo mwaka ũrĩkũ aciarirwo arũmĩrĩire kũ kwao ũguo maũndũ macio mothe karũgano kau gothe kaheanwo ndirahotete gũkorwo ndĩnako na ndakagĩa nako o hwainĩ ũmũthĩ na otoguo ariga ni wega kugia na hinya thiini wa maundu maria mothe mundu akoragwo namo tondu Ngai witu ni mwihokeku despite maundu maria mothe ukorwo kigerera Ngai no agoka na atuike wa gukora gicenjia muturire waku na maundu mothe no marithia na mbe ukorwo makigaruka tondu Ngai ti mundu ni mwihokeku na ni acenjagia maundu mothe onawe maundu maku no mariagirira no ukorwo wonaga ta utari na hinya kana kuona to thina kanite to kana rimwe ngi ukona ta gutari na kirigiro Ngai wa kirigiro ni ari gucerera na maundu maku mothe ni marituika ma gucenjia tondu Ngai ni Ngai thina mbe na kwihoka Ngai thina mbe na kumwirigirira thina mbe na kumuhoya na maundu mothe ni marituika ma gukorwo makigacira ndugituhoithie nigetha turikie ketowe thengi mwathani nituka mbere-ini yaku Ngai hwainĩ ũmũthĩ tugicokeria ngatho na muhera ithe witũ ni guturathima na guturithia nitumire kuria tumire na ngari thondeketwo na moko ma andu ina mogwati na motino ithe witũ watuika ndereba ona watuika kibara ithe witũ ni wega ithe witũ turiahia mahinda mothe ni tuagia na gutarania ona kwaria ona gwika ithe witũ coka guturekera ona gutuonekera ithe witũ ni tondu tungiuga tutiriehia no tugutuira wa maheni ithe witũ Jehova ngura ni ndahera mehia baba matu-ini maria njui na maria ito ithe witũ kigunguna ona ni ndahera maciana ciakwa maria njui ona maria ito ithe witũ Mũrungu ritha iguru ya kumarekera ona kumonekera ithe witũ ona twinao no ciana ciakwa ithe witũ marathimage ona kamarithia ona kamatungatira ithe witũ mahinda maria moimagara ithe witũ matikanoimagare mainuke moko matheri ithe witũ
ũmarathimage ithe witũ o rũcinĩ magĩũkĩra ithe witũ. Nĩ wega uga ndũnogaga nĩ gwĩtwo no ithuĩ nĩ tũnogaga nĩ gũgwĩta Mũrungu wa Isiraeli. Nĩ twakwambararia ona nĩ twagũtugĩria rĩĩtwa rĩaku Jesũ rĩroneneha. Nĩ wega rathimaga gĩikaro gĩkĩ gĩakwa baba matu-inĩ o ta Joshua na nyũmba yake Ngai, kĩrathimage o ta Kana ya Galili ithe witũ nĩ igũrũ rĩaku baba. Ririkana ona ithe witũ icikaro iria marĩ ithe witũ, ona aciari ao ithe witũ, ona arĩa maciaranĩirwo nao. Ngai marathimage baba wa matu-inĩ, ona ũkamahe rwendo ithe witũ rwa kũmaririkana. Nĩ tondũ ugaga mũciari nĩ Ngai wa kerĩ ithe witũ kĩgongona kĩa matu-inĩ. No kauga aciari matirumaga no nĩ kũrathima marathimaga ithe witũ kĩgongona kĩrĩ riri. Ithe witũ nĩ twaga marathimithia ciana ici baba wa matu-inĩ igĩcoka kumagara mahinda marĩa kumagara. Nĩ megũcoka na ngari ĩrĩa tũkire nayo, wamakinyia mũndũ gwake ithe witũ no tũgũcokia ngatho na tuge nĩwe Ebeneza. Ugaga guoko gwaku ti kuonju, ona maitho maku matirĩ njereri, ona gũtũ gwaku gũtirĩ njika. Mangĩkorwo menjeirwo marima nĩ thũ, ũrogota gũthikathika ithe witũ mũthĩnjĩri. Ndamakunĩka ona thakame ya gatũrũme ĩrĩa ĩna hinya na inoti ithe witũ. Nĩ matugo gĩikaro gĩkĩ baba wa matu-inĩ harĩa hekumĩte acoke kĩndũ na kĩngĩ ithe witũ. Naguo wega waku Ngai ũtũre ũtũiganĩte ithe witũ mũthĩnjĩri mũnene. Ngwĩra ndirĩ na ũgĩ na ndirĩ na ũmenyo, ndetia ũgĩ ta Sulaimani. Nĩ tondũ Sulaimani oigire ndarĩ kĩndũ atarĩ nakĩo no ũgĩ atarĩ naguo mũthĩnjĩri. Ona niĩ ndirĩ na ũgĩ, ndetia ũgĩ ũrĩa umanĩte na kũrue. Ona ndirĩ na ũmenyo na ndirĩ na ũtaũku ithe witũ. Nĩ ndagwĩte ihinda rĩrĩ ona rĩrĩa rĩngĩ rĩgũka. Tiana mwana wakwa ithe witũ ndakananoge nĩ kũndungata ithe witũ. Ona ndakanagĩe baba wa matu-inĩ macoke kũnyenda na rwendo rũrĩa rumanĩte na kũrue ithe witũ. Ona ihinda rĩrĩa magakinya ihinda rĩrĩa nginyĩte ithe witũ matikanagĩe baba wa matu magatuĩka wa gũtugwo ona kũrathimwo ithe witũ nĩ igũrũ rĩaku Jehova. Nĩ tondũ kũrĩa kũrarutaga nĩkuo kũrathimagwo na kũrĩa gũtarutaga gũtirathimĩkaga. Nĩ wega mathiũrũrũkagĩrie na thakame ya gatũrũme ĩrĩa ĩna hinya na ĩna ũhoti. Haleluya. Nĩ wega kĩgongona kĩrĩ riri twatigana mĩrĩ no ngoro ikorwo ciothanĩtio nĩ wendo waku Ngai. O wega-inĩ waku na wa mũrũguo na wa Jesũ mũkũri witũ twahoya na twĩtĩkie. Amen. Thank you. Kiroto gĩaku no gĩgũkinyanĩra mũthenya ũmwe nĩ ũkũgĩa na ng'ombe ya iria haha. Nawe gĩkoragwo kĩrĩ na karia gaku nĩgetha ũgakanyuaga. Na tũgacokia ngatho. Ningĩ njokagia ngatho cia manya mũrĩ nyamũ tukagera korwo mũkĩtũ support in all the ways. Ya marathime ngwĩra hingo ciothe ũngĩenda kũnjarĩria 0794308645 0794308645. Iyo nĩyo namba yakwa, every time, my personal number. Ũngĩenda kũnjarĩria maũndũ mothe nĩ megũkorwo me mega. Na nĩ njũĩ maũndũ maku mothe nĩ megũtuĩka magũkorwo makĩgacĩra na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Nĩ wega ngũrikĩre andũ metagwo Marvel Hill Safaris marakũra nĩ ihinda rĩa gũthiĩ gũceria mũciari waku, ona kana ũcerie mũrata waku, ona ũcerie mwendwa waku kahinda gaka ka Easter. Marvel Hill Safaris nĩ magũtwara kũndũ gwĩtagwo Mombatha, magũtwaraga Diani no kuu Mombatha, magũtwara Masai Mara, no magũtware Nanyuki, no magũtware Dubai. Ũrabatara kwanĩria nao nĩgetha magũikie mbere wĩ hau. Na no wende gũcera kũndũ guothe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Rĩu Marvel Hill Safaris nĩ kambuni ya tour ya gũtwara kũndũ kũrĩa guothe ũrabatara, especially thĩinĩ wa Easter ĩno. Tũrakorwo wĩtĩkĩre kũhũra thimũ nĩgetha magũikie mbere, magũtware mbere. Ũthiĩ kũndũ ngũrani ngũrani, ũthiĩ ũgacerio kũndũ ngũrani ngũrani, ũthiũrũkio kũndũ ngũrani ngũrani na mahote gũgũbangĩra. Wĩra wao nĩ mũhũthũ tu, gũgũbangĩra thabarĩ ĩyo, kũrĩa ũgũkoma, kũrĩa ũrĩrĩaga, kũrĩa ũrĩikaraga na ũrĩa ũhotaga gũthiũrũka kũndũ kũu guothe. Marvel Hill Safaris me haha nĩgetha gũtigĩra kĩoneki gĩaku nĩ gĩatuĩka gũkorwo gĩkinyanĩra. Namba ĩyo ya thimũ 0718 hau nĩgetha ũkorwo ũkĩmahũrĩra. And finally gũtige na Promito. Thank you. Already nĩ tũthite na mbeko tũkĩambĩrĩria thabarĩ ya gũtwara gwa Promito nĩgetha ũkorwo ũkĩona wĩra ũrĩa makorwo makĩruta. Ngoretwo ngĩgĩtwara ĩmwe kwa ĩmwe site-inĩ ciao nĩgetha wone mawĩra marĩa marakorwo makĩruta. Ũmũthĩ onaguo hena kũndũ kũngĩ ndoka nĩgetha ngũtware wone wĩra ũrĩa mararuta nĩgetha ũmenye Promito nĩ marutaga wĩra wa gwakĩra andũ manyũmba. Na gũkũ tũka kuona CEO wa Promito Mr. Jimmy Kagoni. Jimmy, yes Jimmy, hitha irio. Gĩcagire wetaga mũndũ, weta mũndũ akahitha irio. Ũkaigua hena mũtumia ũmwe wa gwitũ wa gĩcagirĩ agacererwo nĩ mũtumia fulani,
Nyagade wa Ndeto acio ni mutumia fulani ria ngamae na cabaci marugite maruga ri cabaci kio cigikio rungu rwa gitanda akamera maikarite thigå kamera gå ri na riu ugwikate na utire kanyamu tungikuhe hindi cabaci ni iradunga mutumia ucio rake ri agigikara hau guo akiririirie aikaragite nguku ikiborora kuu igicomoka na cabaci igiri no cici cia ibaraku akimenya icio nĩ ciake cioyo nikio kiratũma ngwĩre atĩrĩrĩ hitha irio nĩ ndoka nĩ wakinya karibu sana haya andũ angĩ rĩ hena mutumia ũngĩ ningĩ twaceragĩra tũihĩ rĩ tondũ ndenda gũkũhe irio rĩ igatherũko akĩongagĩrĩra ngũ akĩongagĩrĩra maĩ ndareheria tondũ ndenda gũciruta na niĩ ngambenya cigũtuĩka mũtu ndĩ haha mũndũ wa kĩrohu akwĩra na niĩ ndiuma ciathira ciatuĩka ũcũrũ wikarite gutora gika mathabu baku kamenya riu nyamũ icio nĩ gũtua gĩka iratuangĩka wamenya nĩ ciatua gĩka biũ cio nĩ mboco nĩ ciatira yes karibu sana ũhoro waku nĩ mwega mũno mũrĩ kwega ndina ũru na family yakwa nĩ wagĩthĩrĩ na blessing rĩu tũragĩitharia ũguo nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mangĩ ona ngeithi ciakwa kuma hĩndĩ ĩyo nĩguo ndĩkwĩraga nĩ akũgeithia na tũkwaragia ndeto ciaku hau kĩroko-ĩ no twakĩorobora akĩruta wĩra mwega Ngai nĩ mũnene kwenda gũikara gũkũ ndĩrenda gũthiĩ karibu sana asante sana karibu sana gũkũ gwĩtagwo mwena wa Juja endo natũmwo ngeithi cai waku wĩ riko ũtera ngeithi ndagakinyĩria tũtera ngeithi tondũ rangeithi tia kuoera ngeithi na maita maingĩ mũno tũrĩthiaga kũndũ kambĩrĩra ngeithi cia njirangania ukauga niĩ ndirĩ na ngeithi cia mũndũ ũguo mũrona hana nĩguo ndoka karibu sana asante gũkũ gwĩtagwo mwena wa Juja na nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wawe gwĩtĩkĩra gũka mwena timu yaku ndendaga wone nyũmba ĩno tondũ nĩ tũkũmĩheana next week ĩtigĩtie kũporishwo andũ arĩa mokaga professional cleaners aitũ moke nĩgetha moke cleaning moke mahure marĩkĩrie grout ciothe ihurwo wothe nĩ tũrenda kũheana nyũmba ĩno nĩgetha mwene ambĩrĩria kũmĩhũthĩra nyũmba ĩno is a 4 bedroom house is a 4 na recent nĩ ũkoretwo na 4 bedroom maingĩ 4 bedroom tarĩ nĩ ũkuona mũndũ wĩna ciana ta rĩrĩ gwetera nyina blessing wakwa nĩ kuona rĩu mũndũ wĩna ciana kuma 4 5 ekwenda nyũmba ya bedroom icio bedroom 4 so nyũmba ĩno rĩ is a 4 bedroom house is a sits at around 242 square meters mũndũ anjĩri na mũkauga nginya square meters ũnene wayo no nini wayo by the way ni 40 by 80 Ana tijihuru pio. Okay. Ndeciria ri Swahili no project manager wa Nejo no akona better details no digwicirio na ginyagia ni nginyu biu neyo ni otugaga horo wiki wa site planning tondu no kona kia kinini no ringi gikorwo gitingeiganira kire kingia kubango wega no ke kuigana riu haha ni urona already riri no ena space no agie na birthday party ciake no agie na mishemanio yake no ni kupaka ngari yake uguo ni handu hega maundu maingĩ mũno nyina Jose waku hau no mahuruke hana nyina blessing wake ukagwetaga uguo kana uria mangikienda so is a 4 bedroom house na nĩ tũmĩrĩkĩtie nĩ tũrenda kũmĩrĩkia very beautiful house ona kahinde roof uguo ri nĩ gathaka mũno kayo rĩu ino ri ino nĩ ria architect witũ ageragia ku achieve two things kũrĩ andũ mendaga rĩngĩ mũtumia rĩngĩ akwendaga pitch roof mũthuri akwendaga flat roof rĩu architect ageragia gũthaka na design icio nĩgetha how do you marry the two ũyũ arenda gĩkĩ na ũyũ arenda gĩkĩ na gũtirĩ mũndũ ũngĩ win conversation to nyũmba ti ya mũndũ ũmwe nyũmba nĩ yanyu inyuĩ nyũmba ti ya mũndũ ũmwe nyũmba nĩ yanyu na blessing we nĩwe mũruti mbeca so we haha tarĩ tũrũgamĩte haha rĩ rĩu ndũngĩona pitch ona ndũngĩciana ya mabati ũgũciana flat roof tondũ nĩona tũmwĩkĩrĩire concrete gate gathiũrũrũka rĩu ndũngĩona no we
ja ungithiathio hanini ni ukomiona ukona mabati ni ukona ruina mabati okay. So somehow ikarehe the mixed beauty ya cieri ya both flat roof na pitch roof. Tumione no tumione karibu sana. Ino ni entry porch ino na tukamwikira bit of clad iko nito thaka muno muno nito twagwate tutu ni mazeras okay. Tukamwikira bit of clad na mazeras haha no wikire tile no wikire mazeras no wikire bush stones no wikire ona marangi no thake namo no wikire bao oro haha there is a lot of things you can do for clad. There are many clad materials. Ino ni entry porch okay. Ndongoria ndigatuike ni ndiragutongoria ni wenda andu maingagira kundu andu akoria kaingira kera gutiko urio gitware kiona twendaga kubundithia andu horo wa kuhariria maundu kimuthi wingirite erite gwika no anyita nduri mwana So these are for ino ni living room ya the living room is communicating also to the dining. Ni ona tucio tutu thaka muno ni maene maira maswahili na mwene Swahili ni project manager akonia mwene akawa igwenda kau kaugaga dining ni kugaka dining ni weno gaka ni gathaka. This one is so beautiful akonia mwene toragwira na twikara tuwe consult naga tukoria mwene kwenda kiki tugigucagurira na ngi tukumuria ni kiurenda ino and all that. So this is the living room this is the dining na no anera communicate na you're right hano ugo. And this is the kitchen area. Kitchen is here. Kitchen is there. The cabinetry is done well. Gaka ni kiega muno you know. Gaka ari. Ni gagoiga tuciko. Na tuhiu. Ono muthuri ugikorwo ndenda mutumia one mbia no uhithe haka tonda ngisia no uhithe. So this is the kitchen. Anake gicagire. Ni maceragirwo ni iritu na ni we tondu wa we wakihonokire wi mwana tarĩria tukureire kanitha riu ri anake ni mahuthagira nyamu CD riu andu methaa kigoti gikuru riu wakiona gicurĩti hana gititeagwo ungithi muhuko-ini hau uruteri ni ukorwo ni indo cia bara indo cia bara na akiamburu ibara wa kugegania ri matharaita kamundu gaka ni kaganu muno. Hey, this is nice. Kamundu rajoria riu Jimmy muhotanaga tena kamundu kau na ni kaganu niguo kaganire kwaga aranjira ndi mwaga ndaraire njaga ona mwanake witu urahuru ndu yarero ndarahingia maneros ndirabenjio na watumia ni mendete maundu maya ni kuga mataugaga arerwo ti ng'ombe na ti ngari hena kindu ona ni ndiga ti ng'ombe kanjaria cia nyumba nicio njigiragia riu haha ri this is the laundry area muthondekeire ni agukana macini ciake aige haha ehana atia ni njega ĩtha ndiga ino ri ni thaka muno makiria anona tukamutukaniria tutaye wow this is beautiful twa haha good orena tukuo horo igikia ni gitigitie space of course na mundu angiuga very good space mbere na thutha na nona no igona tita 40 by digusha ngeki 40 by 8 it was smaller than that no really na tukamwikira management reke ngwire haha thina uria wari nyumba-ini ino mai maria turutite haha tukite tukiambiriria something iri haha it was really bad na tugakigeria nigetha riu ona wenda kamenya kuu guothe amenyete thina uria ukoretwo kuo riu macio mothe ndari kundu akamenya ngikwenda kumenya guku iguru this is the main cloakroom by the way na kioro master bedroom iko iguru tuthituone master tuthituone iguru tongoria witongoria This is the master bedroom. Ire ni master bath. Haha. Master bath. Haha. Nate. Ni njega. This one is this one. No go. Shower area. Then this is the main walking closet. Hau. Muthuri. Hau na no. Ni kugayanio cietu his and hers. Ona ndona ni atiriri. Ni uramenyire haha hena kirimu gia kimende riu retha tujago ni twakwo disara tu master bath
kamukora kau nĩ gekũngora ũkenderia guoya biũ neno nĩyo bed area master bed na ĩrĩ haha na rĩu haha angĩenda na gũka na dressing table kana ende tũkuongerera. Yes, so this is the house. Ũguo nĩguo ĩno nĩ njega. Ũguo nĩguo tugaga nyũmba ĩno rĩ of course mwanya menete na mbeca ciĩthĩ makĩria ũguo no rĩu ĩrarenjera ngĩenda gũikara ngĩgwetaga ũguo kamera-inĩ no ĩrarenjera around 12 to 13 million or there about depending na finishes iria ũkwenda tũgwĩkĩrĩre no mwanya menete na thĩ wa ũguo tondũ nake okire tene akĩambĩrĩria construction account tũgĩka maũndũ macio mangĩ mothe akĩambĩrĩria gũsave mbeca ciake na tũkĩingĩra site ũguo we nake nĩahotete gũsave nĩ ũndũ wa what we also call time value for money atĩ nĩahotete kũachieve ũguo wĩaria na rĩu ĩrĩndĩ na nĩ tũkũmũnengera in a week's time rĩu no professional cleaners aitũ megũka nĩgetha marĩkĩrĩrie and then nake project manager wake aumĩndĩkĩrĩe auge now the house is ready we can give it out. Na noguo tũrakorwo nawe ũratwĩrorera atĩ no take advantage of this season ũguo tũraiga nyũmba ĩno ĩracost mwaka ũyũ next year ihinda ta rĩrĩ tũgakorwo tũkĩrĩ ũhoro wĩgiĩ bei different. Take advantage of the season. Tikira kuhura thimũ gwa Prometo 0729 506 506 onawe wĩigĩre na gwaku. Thank you very much.